Nĩ twagĩcokereria oro rĩngĩ na mũthenya arĩ mũthenya wa kiumia tũgĩkoragwo tũgĩkũngũĩra taranda na ndikĩrĩ nyika thĩinĩ wa studio, tũgĩkĩrĩ na mũthaki wa mĩthako ya ngerekano. Na tũtanaikĩmũnyita ũgeni, reke twambe tũmũrĩke ũmwe wa wĩra ũrĩa akĩrutĩte. Nĩ akĩrutaga wĩra mwega mũno makĩria. Reke tũgĩkorwo tũgĩkĩmũrĩka wĩra ũcio nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkĩrika thĩinĩ wa ndereti itũ. Ũyũ nĩguo wĩra agĩkĩrutaga na nĩ mũndũ wa taranda nyingĩ mũno makĩria. Nĩ tũgĩkiugaga makĩhumbaga nguo makĩria maigĩrĩ guoka nĩ ũhoro wĩgiĩ taranda na mũno makĩria mĩthako ya ngerekano. Twambe twamũkĩre ĩmwe ya video iria agĩkĩte nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ndereti itũ. Nĩ hĩndĩ mũroka? Mathi ndakĩmũigua mũgĩũka na nĩ kaũndũ ngĩgwĩkaga rĩu, ningĩ agĩtigania kaũndũ ngwĩkaga igũrũ. We ndũngĩamba gũka kũmenya mũrũme nĩ okire na kana moka nau. Mathi, gũtirĩ ũndũ itanona, nĩ ndamuona mũgĩũka na rĩu ũrĩa ngwĩkaga rĩ, no nginya ndingĩakĩrĩkia. Mathi, agĩkorwo nĩ nguo ngũgĩkagĩra rĩu, ningĩ agĩũka njaga. Gũtinda njaga kuma rũcinĩ. Ũguo ndingĩkĩhĩtia ngĩki ũcio nĩwe. Karibu sana thĩinĩ wa studio citũ. Asante sana. Karibu sana. Andũ makũĩ ta Kanyanya, rĩtwa rĩa gĩbandĩ nĩ rĩrĩkũ? Ah, rĩtwa rĩrĩa ũngĩikia kanyamũ riume, rĩrĩa ndaheirwo nĩ aciari, nĩ Lucy Nyambura wa Mũgambi. Ya Lucy Nyambura Mũgambi, yes. Na ũhoro wĩgiĩ gũthaka mĩthako ĩno, tondũ andũ makoretwo magĩkuonanga na ica ikuhĩ nĩguo gĩkĩyumĩrĩtie na njĩra nene mũno makĩria, wambire gũkorwo ũkĩrika thĩinĩ wa mĩthako ĩno rĩ? Ah, nĩ kĩndũ mĩaka rĩu 3 ĩrathira, mĩaka 3 ĩrathira. Twanjanirie na gĩthurano ĩkĩanjia mwaka ũcio wa gĩthurano 2017, kĩndũ mweri wa gatano ũguo nĩrĩo twanjirie rĩu gũgĩũka on air na kuonanagĩrio mĩthako itũ, na twanjirie thĩinĩ wa Kameme TV. Yes. No nĩ njũĩ nĩ mwagĩthakaga hau gabere, no harĩa mĩthako ĩyo ĩtagĩkinyaga kũrĩa gũkĩagĩrĩire. Ya, nĩ twanjĩtie gũthaka na hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ na production yakwa, ndarĩ na production rĩu ũgathiĩ cia andũ angĩ, ũgathiĩ auditions, ũgakĩheo handũ rĩu hĩndĩ ĩyo no harĩa ũkaheo, yeah. Ndaigua wagweta ũhoro wĩgiĩ production, njũĩ nĩ gũkorwo ũgĩtũtarĩria na njĩra nene mũno makĩria Ĩĩ, nĩguo. Ũhoro wĩgiĩ production ĩno, ũrĩa andũ mangĩhota gũkorwo magĩgũkinyĩra, tondũ ũkĩrĩ na production ũkĩrĩ na tũmĩeke. Ĩĩ, kũng'ang'ana kwega. Twa mũndũ ũngĩgĩthaka. Na reke tũkorwo tũkĩmũrĩka character yaku, kana character ĩrĩa wendete mũno thĩinĩ wa mĩthako ĩno nĩ ĩrĩkũ? Okay, character yakwa, niĩ ngoragwo ndĩ mũtumia mũhoreri, mũtumia ũĩ kũ digest na gũtumĩria maũndũ maingĩ mũno na gũkirĩrĩria, na nĩ ngoragwo ndĩ na tha, na ngoragwo kaingĩ kaingĩ rĩngĩ hikĩtio nĩ mũthuri gĩtonga, na kũrĩ o hĩndĩ itakoragwo hikĩtio nĩ mũthuri gĩtonga. Nga kũrĩ hĩndĩ harĩa ingĩ ndekĩte hikĩtio ndĩ mũtumia ũhikĩtio nĩ mũthuri wĩna thĩna mũingĩ mũno, yes. Ũguo nao kũngĩkinya atĩ nĩ ũkwenda gwĩcenjia, character ti ĩmwe? Character ti ĩmwe. No ũcenjie ũkorwo wĩ mũtumia, no ndũgakĩũre mũno harĩ character. Akorwo wĩ mũtumia mũhoreri, ũkorwo ũrĩ o mũtumia mũhoreri, na akorwo wĩ mũtumia ũngĩkirĩrĩria maũndũ, ũgĩtuĩke wa gũkirĩrĩria o ũkĩrĩ o kũu thĩna-inĩ. No kaingĩ ngoragwo ndĩ mũtumia mũhoreri ũtecagwo mũno nĩ mother in law, yeah, nĩ in laws. Ĩ nyonagio ngaga na nĩwona harĩa ngĩhandwo, yes. No kaingĩ tũkoragwo tũkĩona character ĩrĩa mũndũ oya kaingĩ nĩ ĩraringana either na ũrĩa ũkoragwo mũtũrĩre. Ngwĩhoka ũkĩrĩ mũndũ mũhoreri. Andũ arĩa manguhĩrĩirie rĩ, acio nĩo mangĩruta ũira mũno, arĩa manjũĩ life, kĩrĩa real life yakwa. No ngũgĩciria ndikĩrĩ mũru ũguo, ndoire hakuhĩ mũno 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 na ũrĩa nyendete. Ningĩ mũndũ nĩ akĩendaga gũkĩrora, tondũ angĩoya character ya mũhoreri, nĩ tuonaga atumia aingĩ ona thĩinĩ wa acting makoragwo marĩ akari mũno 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 mũno. So rĩu ona compare andũ acio aingĩ no ĩgakorwo ĩ nyingĩ. So ũngĩgĩkorwo wĩ mũhoreri, tũgakĩona the other side of the coin, ĩ nake mũhoreri ũrĩa angĩgĩthiĩ. Na mbica icio tũragĩkĩona thĩinĩ wa Caravision nĩ mamwe ma marĩa wanagĩkorwo ũgĩthaka, kana ĩmwe ya mĩthako ĩrĩa wanagĩthaka. Yes. Na nĩ ũkĩrutaga wĩra mwega mũno makĩria. Na harĩ mũndũ ũngĩkorwo ũkĩyũria, gĩkĩ nĩ kĩndũ wakinyire handũ, tondũ no wakĩambĩrĩirie mĩaka 3 mĩhĩtũku, nĩ kĩndũ wakinyire handũ ũkĩona haiya, ona no njĩke ũndũ ũyũ, kana nĩ kĩndũ weriragĩria kuma o tene? Ah, reke njuge nĩ nderiragĩria kuma o tene, na no wagĩkoragwo ũkĩona harĩ harĩa mũndũ akiumaga, ũgakĩona ũkerirĩria na ũgagĩthiĩ ũgakĩgeria, na kwa bahati njega mũndũ nĩ agĩthiaga. No nginya ũkĩanjie under somebody. Na ndakĩanjirie gũgĩthiaga auditions kũrĩ production ingĩ, na ngakĩoywo rĩngĩ kana ngakĩaga kuoywo, kana ngakĩrwo nĩ tũrĩgwĩta, na rĩngĩ magagĩkwĩra nĩ wahĩtũka, no rĩngĩ ũkaga gwĩtwo. Haya, wathiĩ rĩngĩ ũkaheo character, character ĩyo rĩ, ndĩrĩ na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ĩ, tondũ we ũkĩrĩ na kĩndũ thĩinĩ waku. So rĩu ũcio nĩ ũndũ ndendete mũno mũno mũno. Yeah. Ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũheo character na ĩgakorwo nĩ character ĩtararingana na kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ waku, kũrĩ character ũrĩ waheo ũkauga haha ona kaba mbeca ciĩ no ĩno ndigũthaka? Ĩĩ, kũrĩ ngĩ ũheagwo. Nĩ character ĩrĩkũ ĩyo? Kũrĩ character ndahetwo ya gũkorwo ndĩ mpango wa kando, no ndiamĩre ndiaiguaga ũru tondũ wa gũkorwo ndĩ mpango wa kando, no kwarĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ nduĩke mpango wa kando na ngorwo nĩ niĩ ndĩrendia mũndũ ũcio, mũndũ ũcio nĩ niĩ ngamũ betray ũcio rĩu wahikagia, na rĩu after ona kũnyonia wendo mũnene rĩ, ngorwo nĩ niĩ ndaiguaga hinyĩrĩkĩrĩire mũno tondũ ũrĩa aranyonia anyonia wendo, no at the end of the day nĩ niĩ ngamũ betray. So ona ndiathire on air, no ngwĩciria no Ngai nĩ ndamĩthakire, no ndũngĩhota kũmĩruta tondũ ti kĩndũ ũrakenerera. No twamĩthakire na ĩgĩthira, no ndiathire on air, no tini ndatũmire, no maũndũ ma Ngai. Yeah. Ũguo kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrathaka mĩthako ta ĩno, no mũhaka nĩ kĩndũ wendete na kĩndũ ũngĩkorwo wĩ comfortable gũkorwo ũgĩka. Ũkorwo wĩ comfortable nĩgetha ũhote kũruta. Yeah. Ũguo ũngĩkorwo ndũkĩrĩ comfortable na kĩndũ ta kĩu, ũcoke ũkĩnyite mũthako ũcio, ũhota gũkorwo ũtekumĩra na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Ona eroreri nĩ marĩonaga atĩrĩrĩ, ndũraruta ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku, tondũ rĩu kũrĩ rĩngĩ andũ tũthakaga nao, mũndũ character ĩrĩa aheo ũkaigua andũ makiuga, ta rĩu rĩngĩ nĩ tuge nĩ ta ũrĩa ũtuĩkĩte mũthuri wakwa, akanyita character ĩyo akona biũ biũ nĩ mũthuri wakwa, kinya andũ othe marĩkũragia ũcio akoragwo e mũthuri waku. Haya, ũkahe kana okay, rĩngĩ mũirĩtu ũkamũhe character atuĩke mwana waku, ũkaigua kila mũndũ arakũria ũcio nĩ mwana waku, na andũ rĩu magetĩkia ũguo tondũ character ĩyo nĩ amĩ own. Yeah. Mĩthako ya ngerekano kaingĩ nĩ tũrona andũ makĩmĩingĩrĩra na njĩra nguhĩ mũno makĩria. Kwa ihinda rĩrĩ industry ĩno ĩhana atĩa gũkũ bũrũri-inĩ? Reke tuge ya industry tũtingĩmĩgathĩrĩria. Andũ mena maũndũ, mena indo njega, yani producers mena indo njega, ona athaki nĩ merutĩire na marĩ nĩ marũgamĩte wega, no rĩu kĩndũ kĩrĩa gũtarĩ nĩ market kana kũiyũkio, tondũ nĩ ũkuona mũndũ rĩngĩ nĩ athakĩte, nĩ njũĩ andũ, ũkona mũndũ nĩ athakĩte thinema ta 10 na gũtirĩ ona ĩmwe ĩrĩa yathiĩ on air, gũtirĩ, nĩ araremwo nĩ kwa kũmĩtwara, ona gũthiĩ aheane tũhũ yonwo tu, ona ndakaheo kĩndũ ĩmũhe exposure, ndarĩ, gũtirĩ kũndũ. So thoko nĩ njũru biũ biũ. Yeah. Wakinyire atĩa gũkorwo ũkĩhingũra production yaku, tondũ haha nĩ handũ wagĩkorwo ĩkĩgweta na njĩra nene mũno makĩria, na wanakorwo na no ũkorwo ũgĩtũtarĩria maũndũ marĩa ũkoragwo ũgĩgĩka gũka nĩ ũhoro wĩgiĩ kambuni ĩyo yaku? Okay, rĩu ndanjirie na ũguo ngũkwĩrĩte, ũgetwo kwene, rĩngĩ ũkaheo character, ũgakorwo ningĩ ona ndũrĩ comfortable. Haya, arabu o ũguo na ithuĩ tũrathĩnĩka nĩ gwa gũtwara rĩ, ũkonaga onakorwo nĩ mũndũ ena production yake rĩ, ndarĩ na kũndũ kũingĩ gwa gũthiĩ kwendia movie icio, so ona kuoya andũ rĩ, no hinya. So hĩndĩ ĩrĩa ndonire nĩ tũrahana ta tũkũgiana, ũmũthĩ wĩ kuoyũ, rũciũ wĩ kuoyũ, rĩngĩ ũkaheo ũgatinda mũthenya mũgima kana wiki thikũ 3 na ũraheo gacini ka ndagĩka 3, rĩngĩ gacini kau kũrĩ kũndũ ndathire ngĩ twaikarire wiki 2, ndaheirwo gacini ka ndagĩka 3, ngĩoerwo ndoirwo tukũ after gũthiĩ thikũ icio ciothe, ndoirwo tukũ na ona ndioirwo wega, yani ona ndioirwo close up atĩ andũ mamenye kinya nĩ niĩ. Rĩu ndoyagwo AYD na gũtirĩ mũndũ ũramenya. Rĩu kinya andũ moranagia atĩrĩrĩ, rĩu rĩ nĩwe, nĩwe, hapana, anga tiwe, anga kĩ. So rĩu hau nĩho ndathire after rĩu gũkĩbuatabuatana na ũhoro wa production, na niĩ ngĩciria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndĩraigua ũru ngĩheo kĩndũ kĩrĩa character ĩrĩa itangĩenda rĩ, na niĩ nĩ ndĩraigua na ndĩ na kĩheo na nĩ ndoĩ kuma cukuru, kanitha-inĩ na community-inĩ nĩ twagĩkoragwo na maũndũ macio ma gũthaka, so nĩ ndamenyaga no nyandĩke rũgano rwega na direct. So nĩ ndathire ngĩanjĩrĩria na movie yarĩ ĩmwe, no nĩ tondũ wa mũndũ ndakĩendaga athiĩte arũgĩte ta kĩũra atĩ kwĩihũria rĩ, nĩ ndagĩtire mũndũ ũmwe wakoretwo arĩ mathako-inĩ, ngĩkĩmwĩra, ngĩkĩmũhe rũgano. Tũkĩrwo script na ngĩmwĩra ani directire na akĩrehe andũ macuti. No nĩ ndakĩheanĩte rũgano, no rĩu rĩ, ũrĩa ekire rĩ, tondũ rũgano rũtiarĩ thĩinĩ wake rĩ, so ndiokire wega. Na nĩyo yarĩ thinema ya mbere na nĩ yandĩire mbia biũ, ndiriganagĩrwo, nĩ yandĩire mbeca nyingĩ mũno. So hĩndĩ ĩrĩa yatwarirwo rĩ, ona yarehwo gũkũ gwa Kameme rĩ, ũrĩa warĩ wakĩrũgamĩrĩire rĩ, amĩrora rĩ, akĩnjĩra, "Aca, ĩno ndĩkinyanĩire kĩ, ndĩkinyanĩire ikĩro." No arĩ very kind, nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho tondũ nĩwe watũmire rĩu kuma hau rĩu ndũgame. Akĩnjĩra, "Rũgano nĩ rwega, no nyamũ ĩno thiĩ wĩke movie ingĩ ici Igĩrĩ." Igĩrĩ. Rĩu nĩguo ndathire, rĩu niĩ mwenyewe ngĩthiĩ ngĩandĩka rũgano na ngĩdirectĩra na ngĩta andũ arĩa twanjirĩirie nao a Kanyanya Stars, arĩa twanjirie nao kĩambĩrĩria mũthenya wa mbere. Na icio igĩrĩ rĩ, ngĩgĩcirehe Kameme na cigĩtuĩka cia kũĩa ciatuĩka rĩu hau kuma rĩu hau, na agĩkĩnjĩra nĩ njega na no cionagwo na matũraga nĩ maciripitaga haha na haha. So hau rĩu nĩho ndanjĩrĩirie. After rĩu kuona nĩ ndatuĩka disappointed kũndũ kũngĩ, ngĩmenya reke ndĩrũgamie rĩu ndĩ wiki. Ngĩkĩhingũra production yakwa, o rĩtwa rĩrĩa ndetagwo mĩthako-inĩ ĩngĩ, Kanyanya, ngĩkĩmĩta Kanyanya Production. Yes. Na nĩ ũkĩhotete gũkorwo ĩkĩnyita andũ angĩ moko? Ya, andũ aingĩ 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 arĩa magereire moko-inĩ makwa, at least ona ingĩhurũka ũmũthĩ rĩ, hatingĩkĩaga andũ maigana ũna makĩria ma 10 makũrũgama mauge nĩ ndanyitirwo guoko nĩ Kanyanya. Yeah. No ndũgũkĩhurũka tondũ nĩ njũĩ ũkĩrĩ ona thabarĩ nene Ĩrĩ, mbere ndinarua. yaku na andũ angĩ gũkorwo ĩkĩnyita moko. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire ngorwo ngĩra mwĩroreri wa Kameme TV atĩ ũyũ nĩ mũthaki ũkoragwo ũkĩhumba nguo igĩrĩ nĩ tondũ ũkoragwo ũrĩ o mũini. Ta tũringithĩrie kamwe onokorwo no hanini. Ah, no ningithie rũrĩa ndĩrainire recent. Na nĩ cia kũgoca watheru kana nĩ nĩ cia ici? Kũgoca watheru. Ĩĩ, nĩ cia kũgoca watheru. Na nĩ ngĩkenaga tondũ onakĩo kĩu no kĩheo, yes. Reke tũine o kamũrũri o kanini tu. Nĩ Mwathani ũranjĩtire, aranjĩra atĩrĩ, nĩ ngũthurĩte ũkĩrocangarare thĩ, wĩ njata yathikĩtwo na mĩrũri nĩ ĩroneka, wĩ njata, ndĩ njata ĩ, ndĩ njata ya Mesia, ndĩ njata ona ingĩthikanio nĩ thũ, mĩrũri ĩno ĩgetana yuge ndirĩ wakũra, ndĩ njata. No ĩkĩigua mũrũri na mũgambo ũguo to gũthaka mĩthako ya ngerekano. Ũkoragwo ũkĩhota kũnyitanĩria maũndũ maya merĩ atĩa? Ah, reke njuge ha ũhoro wa rwĩmbo rĩ, rwĩmbo rũtigĩkoragwo na narua narua tondũ ndũngĩkĩruta ta ũrĩa mũndũ akĩrutaga mĩthako. Na so mwena-inĩ wa mĩthako nĩguo ũgĩkoragwo ũrĩ rĩngĩ kaingĩ kaingĩ, tondũ rĩngĩ nĩ ũragĩtwara kũndũ gũtiganĩte. No ũhoro wa rwĩmbo, rwĩmbo rĩngĩ nĩ ũkũina na after ona mĩeri 6 ũkĩine rũngĩ, after mĩeri ĩngĩ 6 ĩkĩine rũngĩ. No rĩu ũhoro wa movies kana ũhoro wa mathako ũcio rĩu nĩ ũhoro wĩciragia every mweri na mweri. Ningĩ rwĩmbo nĩ ũkũina na ũrwandĩke na ũthiĩ rĩngĩ ũgĩikaikare ũngĩka record. So kũringana na ũrĩa time ũgũgwĩtĩkĩria, so itikoragwo ikĩhũrana mũno. Yeah. Tukĩrĩkĩrĩria, ndĩrenda ũkorwo ũkĩarĩria mbeũ njĩthĩ, tondũ kaingĩ wonaga mũndũ nĩ arĩkia kĩrathi gĩa form 4 kana nĩ arĩkia class 8, akona ũndũ ũrĩa angĩka mũhũthũ nĩ gũkorwo agĩthiĩ gũcaria indo cia gũkorwo agĩkĩ-act. No ũkorwo ũkĩmarĩria mũndũ ta ũcio, na mũno makĩria ũrĩa ũkĩrĩ na passion ya gũkorwo akĩingĩrĩra ũndũ ũyũ? Ah, ũhoro wa kũhingũra production yake kana ona gũthiĩ kũndũ kũngĩ? Ũhoro wĩgiĩ ũrĩa angĩhota gũkorwo agĩkĩingĩra mĩthako-inĩ, ũhoro wĩgiĩ mĩthako. Okay, rĩu ũndũ ũrĩa ndingĩmera nĩ atĩrĩrĩ, nĩ aingĩ mũno matũkinyagĩra, kinya angĩ me primary, angĩ me secondary. No ndĩmere atĩrĩrĩ, ũngĩkaheo kanya, ũikare ũkĩ requestaga kanya harĩ producers, na ũngĩkorwo wĩna kanya ũkĩhe ũheo kanya, tondũ nĩ ngũtetera ma producers, rĩmwe nĩ ũrigagwo nũ kuoya na ũgwĩka atĩa, tondũ nona rĩngĩ wĩna mĩthako ta ĩtano ndĩrĩ ĩraĩa na ndũrabatara andũ rĩu gwa kahinda kau. Wĩna andũ arĩa nao wanjĩrĩirie nao already mekĩte atĩ magĩikarĩte thĩinĩ mũndũ wa character yake, na ũkaremwo rĩu nĩ gũkĩoya andũ angĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, kiragĩrĩria, kahinda gaku no gagakinya, tondũ gũtirĩ mũndũ Gũtirĩ mũndũ kahinda gake Ngai nĩ aroraga akona atĩ wĩna kĩo, na hĩndĩ ĩrĩa ũkaheo chance, we hũra biũ ũtagwĩtigĩra. Okay. Yeah. Thengiũ mũno makĩria. Kũrĩ andũ aingĩ maranjĩra ngũgeithie mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Ndoro anjĩra ngeithĩria Kanyanya mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ben agĩkiuga makĩrĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme TV, ngeithĩria Kanyanya na Bishop Irene, na andũ nĩ magĩkorwo magĩgĩkena nĩwe gũkorwo ũgĩũka gũkĩmarĩria na gũgĩkorwo magĩkũmenya na njĩra nyandandũku. Nĩguo. Kiugo kĩa mũico tũgĩkĩrĩkĩrĩria, na ũkorwo nginyagia ũgĩkĩgeithia andũ kũrĩa ũguo matũre, nĩ njũĩ ngeithi nĩ ũgũtũmĩtwo kwa wĩingĩ. Mũno, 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 mũno. Tũgĩkĩrĩkĩrĩria sekondi cigana ũna. Ya, kiugo kĩa mũico ngũmera atĩrĩrĩ, rekei tũthiĩ na mbere na gũtara mĩciĩ na njĩra ya mathako ma ngerekano, na nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ wa inyuĩ gwĩtĩkĩra tũmũtare kũhĩtũkĩra njĩra-inĩ ĩyo, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Macambĩki maitũ mothe marĩa matũbuataga Facebook, arĩa matũbuataga kaunti ciothe, gũtirĩ kũndũ tũtakoragwo na arũmĩrĩri arĩa makenagio nĩ mĩthako itũ. Na tũthiĩ na mbere na tũtiũrĩte. Nĩ njũĩ nĩ manjĩrĩte mũno nĩ tũrĩte, tũtiũrĩte, tũrĩ kuo in full force, na mũno mũno Kameme matitũrekagia, nĩ maikaraga magĩkĩonanagia magĩthakaga mĩthako itũ na tũgakĩigua tũgĩkena mũno. Rĩu ahe kahinda nĩ ngũgeithania. Nguga hau ngeithi nĩ warĩkia magwete gwetwo erĩ tu nĩ tondũ wa mathaa tũkĩhinge show. Ah, okay, nĩ njũĩ aciari itũ, nĩ aciari akwa nĩ maranjĩrorera marĩ ng'arua. Na nĩ ndamageithia othe othe, nĩ ndamageithia. Haya, andũ a kaunti ciothe nĩ ndakũgeithia. Mũrũmĩrĩri witũ mwende mũno ũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Taveta, Chris, nĩ ndakũgeithia. Nĩ njũĩ inyuothe nĩ mũratwĩrorera, na arĩa othe makũnjĩrĩte atĩ ndĩmageithie rĩ, ta imagine ũyũ anjĩra atĩ ahe ngeithie rĩ, ingĩgeithia arũmĩrĩri aitũ othe, macambĩki maitũ mothe arĩa kinya marĩ diaspora, arĩa mwĩ diaspora, akinya ithe wa Gathuru, arĩa meta arĩa makoragwo thĩinĩ wa diaspora fans only, nĩ ndamũgeithia inyuothe na mũndũ wothe ũnũmagĩrĩra, makĩria inyuĩ mwĩ diaspora, thengiũ mũno, na arĩa othe marĩ Kenya nĩ ndamũgeithia inyuothe, na ngeithi cianyu nĩ ndakinyia kwĩ Nũngari. Nũngari, nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi kũrĩ we nĩ mũndũ wĩtagwo wa pianist, na anjĩra atĩ ngũgeithie na ngũrie kĩũria kĩu ngũkũria off air. Nĩ ũkũnjũria wona twagĩthiĩ mburĩki. Tũgũcokerie ngatho mũno makĩria. Asante. Na kũrĩ arĩa rĩrĩa othe a Kameme TV thĩ na mbere na gũkĩnyitĩrĩra na mũtumia ũyũ, nĩ wega mũno makĩria tũgĩkorwo tũgĩkĩnyitanĩrĩra ũmwe na ũrĩa ũngĩ. Tũkwendithirie ũtukũ mwega na tũgũcokerie ngatho mũno makĩria. Ngetwo Nũngari wa Kamau, tumana wa Njiko wa Njũgũna, nginyagia mũthenya wa rũciũ. Ngai njega, rarie thayũ.